Uka na muno makiria andu a Gitangu ndimucokerie ngatho kuma ngoro-ini tondu na itari wa area ino mwari na candidate wanyu ira ndakiheririe giti-ini mwanyumbanĩire kura woi Ngai atũrĩa mũrathimaga ma ati rĩu mũtũmaga ndĩhumbe ũũ narĩ ndikamuconorithia na nĩkĩo njugaga mũngĩkona thĩna no ngorirwo ndĩ mbabu na ndakorwo ndĩ mbabu ngaima na thabuni otherwise Ngai amũrathime nĩ wendo ũcio mũnene mwanyonirie na ũngĩona handũ ndĩrathiĩ ũguo ngera ũguo ũkoka ũkanjĩra nĩgetha tũthiĩ thabarĩ mũniĩ nĩ mwĩndirĩkĩnyiria nĩ tũkaga na inyuĩ tũtindaga na inyuĩ gũkũ maũndũ-inĩ na ngĩcokie ngatho ngavana nĩ tondũ wa maũndũ marĩa wĩkĩte rĩrĩa tuokire toguo igua Kawambui akiuga nĩwe ũtũbundithĩtie siasa mena mũndũ gwĩtwo Eddie tũtiga gũthiaga atĩa na gwĩkagwo atĩa no ngavana witũ nĩ anyitire guoko agĩtũnyita guoko twĩna mũndũ gwĩtwo Mukuu na andũ angĩ ũguo anini agĩtũra ndĩrenda tũgere njĩra ĩno na niĩ kuma ndaingĩrire mbunge ndirĩ ndera tondu ndaigire hau hewe ngavana nĩho ngũnyitĩrĩra rĩu niĩ ndũire nyitĩte cati yake gĩcati ta mũndũ ũrĩa wanyitĩte Jesũ gĩcũrĩ rĩu thaa ingĩ ngavana ekaga guoko ũguo nani no kũrũmia rĩu ngavana tũgũcokerie ngatho cia mwanya makĩria na ũngĩona handũ ndĩrathiĩ ũguo ngera ũguo ũkoka ũkanjĩra nĩgetha tũthiĩ thabarĩ mũniĩ nĩ mwĩndirĩkĩnyiria nĩ tũkaga na inyuĩ tũtindaga na inyuĩ gũkũ maũndũ-inĩ na ngĩcokie ngatho ngavana nĩ tondũ wa maũndũ marĩa wĩkĩte rĩrĩa tuokire toguo igua Kawambui akiuga nĩwe ũtũbundithĩtie siasa mena mũndũ gwĩtwo Eddie tũtiga gũthiaga atĩa na gwĩkagwo atĩa no ngavana witũ nĩ anyitire guoko agĩtũnyita guoko twĩna mũndũ gwĩtwo Mukuu na andũ angĩ ũguo anini agĩtũra ndĩrenda tũgere njĩra ĩno na niĩ kuma ndaingĩrire mbunge ndirĩ ndera tondu ndaigire hau hewe ngavana nĩho ngũnyitĩrĩra rĩu niĩ ndũire nyitĩte cati yake gĩcati ta mũndũ ũrĩa wanyitire ta mũtumia ũrĩa wanyitire Jesũ gĩcũrĩ rĩu thaa ingĩ ngavana ekaga guoko ũguo nani no kũrũmia rĩu ngavana tũgũcokerie ngatho cia mwanya makĩria nĩ tondũ rĩrĩa wokire gũkũ Kĩambu nĩ kwarĩ na wanangi mũingĩ biũ wa indo cia mũingĩ nĩ kwarĩ na wĩitangi wa indo cia mũingĩ no we nĩ wokire mũndũ wothe okaga akaingĩra gĩkũmbĩ akerũmĩra nĩkĩo Kĩambu ĩratuire cokete na thutha no rĩrĩa ngavana wokire ũkĩiga cabia ikũmbĩ ũgĩcoka ũkĩiga CCTV all over na nĩkĩo tũrahota kuona maũndũ marĩa tuonete nĩgetha ngĩtarĩrie kidogo ũguo nini agĩtũra ndĩrenda tũgere njĩra ĩno na niĩ kuma ndaingĩrire mbunge ndirĩ ndera tondu ndaigire hau hewe ngavana nĩho ngũnyitĩrĩra rĩu niĩ ndũire nyitĩte cati yake gĩcati ta mũndũ ũrĩa wanyitire ta mũtumia ũrĩa wanyitire Jesũ gĩcũrĩ rĩu thaa ingĩ ngavana ekaga guoko ũguo nani no kũrũmia rĩu ngavana tũgũcokerie ngatho cia mwanya makĩria nĩ tondũ rĩrĩa wokire gũkũ Kĩambu nĩ kwarĩ na wanangi mũingĩ biũ wa indo cia mũingĩ nĩ kwarĩ na wĩitangi wa indo cia mũingĩ no we nĩ wokire mũndũ wothe okaga akaingĩra gĩkũmbĩ akerũmĩra nĩkĩo Kĩambu ĩratuire cokete na thutha no rĩrĩa ngavana wokire ũkĩiga cabia ikũmbĩ ũgĩcoka ũkĩiga CCTV all over na nĩkĩo tũrahota kuona maũndũ marĩa tuonete nĩgetha ngĩtarĩrie kidogo ngavana rĩrĩa wokire kuma rĩrĩa niĩ ndemenyire tũtirĩ tuona kĩrathi gĩakĩtwo kĩa natharĩ kana kĩrĩa tũreta ECDE ũraigire ndũ gwaka irathi ũrakire kĩndũ kĩretwo ECDE Center kĩrathi kĩu kĩna PP1 PP2 harĩa hena wabici hena gathito na cioro iria modern cia arutwo na cia arimũ nĩ tũrakire haha Mahinga ĩyo nĩ ndĩku na ngavana ngũcokerie ngatho tondu niĩ rĩrĩa ndaingĩrire gũkũ Mahinga macukuru ĩyo nĩ gũthira ĩrathiraga ngĩingĩra cukuru ĩyo kũrarĩ na arutwo kĩndũ 50 or 60 no kũgerera effort yaku ona mũthuri ũgwĩtwo CFO
ni akoretwo na mũrigo mũno wa macukuru. Mũthuri ũyũ nĩ ndokire ngĩmũkaĩra, nĩ athiĩte na ageka maũndũ maingĩ mũno kũrĩa Mahinga, ona Gecha Girls na Gĩcũrũ High School. CFO Ngai akũrathime tondũ we wĩ mũndũ wa bata. Rĩu as we speak, Mahinga ĩno tũrakire ECDE ĩna makĩria ma ciana 250. Na twathiĩ na mbere, we are trusting. Rĩu Mahinga ĩrĩkoragwo ĩgĩcindana na Jonathan Mara na Tigoni. Koguo gavana tũgũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa ECDE ĩyo, na twĩna ngĩ twakire kũrĩa Kabuku. Na to ũguo tu, ciana ici o rũcinĩ iranyua cũrũ wĩtagwo fortified porridge. Cũrũ wĩna indo ciothe, thamaki thĩirwo kũu thĩiniĩ, njũgũ karanga, everything. Rĩu mwana ũcio na ndaranindi kĩndũ kĩngĩ every day, then thikũ ithatũ per week, tondũ ũngĩkĩhe mwana matumbĩ thikũ ciothe nĩ ũndũ wa gũthũkĩrwo nĩ protein. Monday, Wednesday, Friday, ciana citũ ciothe cia cukuru iria twĩna cio 9 gũkũ gwitũ Gecha, Tigoni na Kiambu yothe nĩ irarĩa matumbĩ. Every Thursday tũrĩa twarehagĩrwo iria rĩa Nyayo, arĩa twakĩnyuire iria, every Thursday ciana citũ nĩ iranyua iria rĩega rĩrĩa twĩtaga UHT, ultra heated treatment. Atĩ iria rĩu rĩroretwo rĩgabacĩrĩrwo na njĩra ya mwanya. Gavana tũgũcokerie ngatho cia mwanya nĩ tondũ ndũnyũ ĩno itũ ya Gecha ĩtũire kĩĩranĩro gĩtarĩ gĩatuĩka kuo. Na rĩrĩa waingĩrire, tondũ nĩ ndirikanaga ũgĩtwĩta twĩ kũrĩa Sagana, watwĩrire nĩ wetwo nĩ president na nĩ akwĩra ũthiĩ na kĩrĩa ũkwenda ekĩre Kiambu. We nĩ wandĩkire list ya thoko iria ciothe ũrenda gũthondekerwo nĩ president, na nĩ wanjĩtire kanda ũkĩnjĩra Ngaruiya si we ni wa Gecha, tondũ hĩndĩ ĩyo na ndwatũmenyete wega. Hĩndĩ ĩyo na wanjĩtaga mũturi ũkĩnyonia nĩ ma ya Gecha ĩho. Koguo gavana nĩwe warombire nyamũ ĩyo ya market ĩyo itũ ya Gecha, na Ngai akũrathime. Na ũgĩka ũndũ wa bata mũno, ũkĩndũma na ũgĩtũma timu yaku tũke tũrugũrie thoko ĩyo, na mũtungatĩri agĩũka. Mũtungatĩri Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega, na birthday yaku nĩ tũgoka na gavana mũtungatĩri tũtwĩre nĩ yarĩ, tondũ warutire wĩra wa bata mũno. Tamakai mũtungatĩri arĩkĩtie kũruta wĩra mwega ũguo rĩ, tũtonga tũngĩ tũigana ũguo tũgacokanĩrĩra rĩ, tondũ matũire maugĩte megũtũra magiĩte gavana arĩa moka Kiambu rĩ, magĩcokanĩrĩra makĩgĩra mĩrani kũndũ na kũndũ nĩgetha moke mathũkie ndũnyũ ĩno itũ. No gavana tũgũcokerie ngatho tondũ nĩ ũrũgamĩte, no kaĩ indo cia Kiambu itigũthũkio rĩngĩ. Rĩu as we speak, ndũnyũ ĩ moko-inĩ maitũ. Gavana tũgũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa anake arĩa mararuta wĩra hau, na tũraka ndũnyũ ĩretwo modern market. Kinya gũkorwo na indo ciothe, gavana nĩ agũka kũmwĩra. Apart from that, kaburi gaitũ karĩa kaharĩa Gecha, gavana nĩ ũratwakĩire kĩoro, ũndũ ũtarĩ wekĩka. Tondũ rĩta rĩrĩ ithuĩ tugĩte ti siasa, nĩ wĩra. Arĩa marenda kũhũra siasa mathiĩ na mbere na siasa, lakini sisi tuko gangari nyuma yako, Your Excellency. Ndĩronire ndũrĩke ngĩ mũthenya ũngĩ, gavana ũgatũtũma mũthenya wa Sunday, nĩ watũmĩte Mũkuu mũthenya wa Saturday handũ Harambĩ, na nĩ wandũmĩte Sunday kũndũ gũtandatũ. Ndanetwo 1,000 ndware makanitha matiganĩte. No mũndũ ũngĩ agoka tondũ nĩ aheana atĩ mbeca mũthenya handũ hamwe, akera andũ rĩu tondũ ndacokanĩrĩria mbia, rĩu reke ationga mũndũ ũngĩ atuĩke atonga gavana onga ndũ. Ithuĩ tũraiga gavana, twĩna mwĩhoko nawe, twĩna faith nawe, na we wĩ wa Ngai, tondũ we ũra control county nene, na we ũhana andũ aya angĩ ũrona marakũgia mahana ngũkũ. Ngũkũ ĩrekagia gatumbĩ gatinekĩra andũ na nĩ gatumbĩ kamwe, no ng'ombe ĩrutaga rita kinya 50 ĩkirĩte oro ũguo tu no kũrĩa. Rĩu gavana ũhana ũguo, ũnyitĩrĩire andũ, ũkanyitĩrĩra andũ akũrũ, ũkanyitĩrĩra athuri, atumia, nawe ndũratinda ũkĩgambagamba. No mũndũ ũmwe ũkaheana ciringi 5, nĩ etire media, nĩ ekire atĩa, nĩ ambirie kuga tondũ nĩ ndaheana mbia ici mũgathura gavana, tũtirakũhe gĩtĩ nĩ ũndũ wa kũheana, tũraheana nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ mũigĩrĩrĩku.
na mwathimwo o ria mundu gwitwo muthamaki uria wa Bible-ini erirwo we wathimwo ni uroneka ni utigitie riu we nawe uraiga ni urenda giti kiu ni utigitie mene kel fasar we ni uthimitwo na ukoneka haujatosha bei koguo heikarie mwai na kuthika tutige kugia gavana witu wewe iganire wathimwo wekirwo ratiri-ini ni Ngai riu we urerirwo we kazi yako hakuna na Ngai ndangireka bururi uyu witu wa Kiambu unengerwo andu a gututhukiria bururi nikio tunetwo njamba ino gavana hindi ciothe atindaga kanitha muthuri uyu ndanyuaga njohi ti wa bangi ti wa hiki so twi moko-ini mega niokaga gatwira nitunyitanei moko agatuhoera gatumba moko he is a father figure riu tutingikinengera Kiambu imaramari andu matari na bata wa Kiambu na andu acio mabangite kunyarira Kiambu marahitite meguthii kaunti ciothe ati o kaunti mathii makoraga mundu makaura thimo nituoraga o kaunti makoraga o sub kaunti makoraga koguo andu acio mwamona ona muona magiuka gukuri muru na kuria kungi mutikareke maturagire ciana ni mukureka na mutikareke matuthukirie resources citu gavana ngitiriha ni gukiri na tumaundu tuiganona turagibatara maybe your attention na ngucokerie ngatho cia mwanya nyingi riria tuokire basari yaheanagwo rita rimwe mwaka na andu mathiaga thaa kenda cia utuku gavana andu mahuranagira thimu mekagira aramu thaa 8 cia utuku ati ugokiria mundu nigetha agire fomu thaa kenda na itiiganaga mwaka ucio rathire ni uraheanire maita matatu na mwaka uyu gavana ni uratuheire fomu 500 ma 60 na ni uguka ni ugutwira hariria uguturehera ceki na to uguo tu kiumia giki kingi turaikira giki ru turambiriria rucio gavana ni atwirite tugire fomu ingi 500 ma 60 nigetha aria 5 na April ri mone na gutire mundu urona thi wa 5,000 kuo gavana ona tungiaga undu ungi wa gucokeria ngatho nikio mundu wothe ni etikirite ati gavana ni araruta wira na to uguo tu andu itu ndikimwire gavana ni aranjirire riria guka guturehera ceki eguka na mbembe cia kuhanda oke na bataraitha oke na avocado na oke na tucui atumia ni mukwenda tucui ni mukwenda tucui riu weyo minene nikio marona riria muraheo tucui ri ati tari mahinda turate na nikio tumeraga atiri makagia ni turaria uru aiko ni marona tucui ni tunini ri matikimurehere njogu twari uguo tukambia gutwarwo ihenya but we thank God ithuĩ tũrũgamaga na kĩhoto koguo wiki ĩno ĩngĩ ĩroka tiga kiumia gĩkĩ twarĩkia tondũ nĩ kũrabangĩtwo kũndũ kũingĩ